Mororo ma kuingira kwa murimu wa coronavirus bururi-ini ni mathiite na mbere kuiguika honge-ini itiganite cia kiwonjoria na urimi bururi-ini. Undu uria ungiaga kumurikwo na ihenya wina uhoti wa gucungiriria kuhaguka gwa utonga wa bururi iguru ria biacara ingi nyingi. Taoni-ini ya Naivasha kambuni itanyihire 10 cia mahua ni ciambitie kubuta aruti a wira kurumirira gutharara gwa thoko ya mahua na iria yumanite na gukanjwo gwa thabari cia ndege mabururi-ini matiganite ma Ruraya, undu umwe na kuhingwo gwa thoko nene ya mahua bururi-ini wa Netherlands. Tumeafektika sana na venye tunaona sahi tunashindwa hata tutaelekea wapi, kwa sababu vile mnaona hapa nyuma yangu ni mahali huwa tunagradia maua, ambapo for now tumetuma graders wote nyumbani kuanzia juzi. Jana pia wajakuwa kazi today also, so tunatarajia waingie kesho, lakini bado ni kusema tumesema but hatuko sure. Kuringana na amwe a ene kambuni ici giki no kiambiriria kia maundu kwihiririo na makiria, kuona o muthenya maratara hathara ya ciringi 500,000 undu umwe na guta makiria macio hecia mahua 230. We have about 730 people, out of which currently about 150 are home, and that will go up if this continues. Because currently we're just maintaining everything so that if the market situation changes a bit, we can just move on. But yeah, if this is going to last longer, then we have to go to what they call a skeleton system. Bado tunahofia kama sisi wafanyikazi wa Maridadi, kwa sababu hatujui kesho itakuwa aje, ama hatujui director wetu atatuambia nini kesho ama hiyo siku nyingine. Kaunti-ini ya Murang'a na Irabu nao ni maiguite igutha ria king'uki giki kia murimu wa corona, thutha wa gavana wa kaunti iyo Mwangi wa Iria kwanirira gukanja marua mothe ma Irabu kaunti-ini iyo nginya bururi uhote gutoria murimu uyu. Twarigwo kuhinga korokiraha tondu aiko stakeholders amatatu maretirwo na marero mathambie ite iria ciguikarirwo andu akanitha umuthe me mucemanio. Ona ithuĩ twi stakeholders a wira uturutaga na twina officials, ona ithuĩ twetire twitu tondu kĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa kũrũgamia mũrimũ wĩtagwo corona ndũga spread. Maya magithiaga na mbere, thirikari nĩ igĩte mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũthaitĩra kuhaguka gwa utonga wa bũrũri kumana na morũrũ ma homa ĩno ya corona, kũrĩa ũmũthĩ yanĩrĩire gwĩtĩkĩria meri cia mĩrigo gũthiĩ na mbere kũingĩra bũrũri-inĩ nĩguo kũnyitĩrĩra biacara nyingĩ na iria nyingĩ ciĩhokaga mĩrigo kuma mabũrũri ma nanja. And in order for us not to suffer extreme economic losses, we have considered and found ways of ensuring that cargo vessels, cargo aircrafts or ships can come into the country provided they are disinfected at the point of departure and the crew quarantined on arrival. No na kuri uguo Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte arĩa othe marĩũkaga na meri ici no nginya maigagwo keheri-inĩ na gũthimwo mũrimũ ũyũ wa corona. Guoko mĩrigo yothe ĩrĩa yambaga kũhuhĩrwo mbere ya ingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kweheria mwekio wothe wa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. There are ships in high seas in Kenya, and we have advised KPA that we are not stopping the ships from coming in. Goods can continue to be brought in, but we will definitely have measures for quarantining any crew that might be on those ships. Ngirifuatira Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.